makiaria hindi ya gutuga kuru muthi wa thiguku ya mashujaa atumia aya unyitaniri-ini na aramati a ugima wa mwiri matura-ini CHPs maugite maita maingi akuru ni magumagirwo ni mirimu ya meciria ni gutiganirio riu makienda andu mwanya mwanya kwiyumiria na kumaramata. Aciari aya marabatara gukuhiririo riria mari oika ni maranyitwo ni mathina maingi, mirimu maingi ni ramacerera ni undu wa guikara mari oika magagikorwo mena ihoru. Koguo ingihoya andu ethi mende aciari mamakuhiririe na nigetha megwatire kirathimo. Oho mbeũ njithi ni moritio kwiyumiragia guteithagiriria akuru ari ta njira imwe ya kuhimbiria wirutiri wao hari ukuria wa bururi na njira ya kurora mabata mao. Nie ritana riakwa ria andu aya ethi ni gutia aciari kindu kiria kia mbere tondu niho mena irathimo, na wa keri ni mekirire muno kumatungata kumarora tondu tukirora muno aciari aingi ni atiganirie na matirona arori ni matigitwo ona aingi wakora ni marakorwo na maundu maingi thiini wa meciria mao ona magakorwo matiri na mundu ona mangituma angi tumakoraga nginya nyumba tondu ni turutaga nginya wira wa community so ni tumakoraga ringi matiri na arori. Ritana riakwa ni kuga mundu wothe wi hakuhi na mundu ucio wareta shujaa yake, mundu ramenya ni aruhiriire bururi uyu, mundu arona ni mundu ni shujaa acerekere hamwe nake na amukenie ni tondu ucio ni muthenya wake wa gukena. Mwena-ini wake mubunge wa Dagoretti ya Muhuro John Kiarie ni oritie andu ethe kuhimbiria githomo nigetha gukinyaniria gukura kwa matura matiganite bururi-ini ari ta njira imwe ya kuerera ukuria wa bururi aria njorua cia wiyathi ciatigereire. Tulisema kwamba Dagoretti yetu tutaibadilisha, na njia nzuri ya kubadilisha Dagoretti ni kwa kugeuza akili, na njia nzuri ya kugeuza akili ni kupata ujuzi, ufahamu na masomo. Ngiribotera Inooro TV kuma Dagoretti ya Muhuro kaunti ya Nairobi, nie Njitego Wainaina wa Kamukwa.